Ũritũ ũrĩa ũrang'ethera thirikari cia matũũra harĩ mbara ya Covid-19 ĩrĩa ĩkinyĩte gĩkĩro gĩa gũtamba gatagatĩ ka mũingĩ matũũra-inĩ ũratenderio nĩ mũingĩ ũrĩa ũrahũthĩrĩria mawatho marĩa wathĩrĩirwo ma kwĩgita ta ma gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask na kũraihanĩrĩria. Mũcemanio wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũhanĩkĩte nenda-inĩ, wagi wa kĩgĩna gũkinyanĩria mamwe ma maũndũ marĩa kaunti ciathĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta kwararamia thibitarĩ cia kwamũkĩra arwaru, kuongerera macini cia kũheana rĩera kũrĩ arwaru, ũndũ ũmwe na kuongerera wondi cia kũigwo arwaru keheri-inĩ nĩguo mũhĩnga mũnene mbara-inĩ ĩno. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya aratĩtĩrithia mũingĩ wĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho tondũ kaunti itirĩ na ũhoti wa kũramata arwaru angĩ. Gĩcigo-inĩ gĩa Sagana, kaunti ya Kirinyaga, mũingĩ ũgĩtĩkanĩria atĩ nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka na nĩ kinyagia mawatho mothe matĩo, kwaga ũguo makendekithia makinya marũmarũmu matacũkĩrio gĩcigo gĩkĩ, magĩkĩra mũkonde atĩ matiagĩte kũigwo ũrũrũ wa mũrimũ ũyũ matũũra-inĩ mao. Kũbingwo no rĩu ũramenya kũngĩbingwo mĩthiĩre nĩ gwikara ũru mũno tondũ Sagana nĩ ta connectaga Kirinyaga. Wangwa thirikari nĩrona nĩyo ĩna ndata, agwa nĩ kuga nĩ Sagana, iuge nĩ Sagana. Andũ nĩ marũmĩrĩra watho, mekĩre maski na nĩgetha maũndũ makorwo magĩkĩthi wega. Na tuonekane tũtegitĩra ino tũkũbinge, koguo mbere ya kĩrima Kenyaga twambe twĩgitĩre. Nĩ bingi ũguo bingĩte barĩa ũguo Blue Post. No gugu tukabingirwe. Kaunti-inĩ ya Murang'a na Laikipia no imwe cia kaunti iria mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtamba na njĩra nene na namba nene ya ikuũ ĩkandĩkithio. Marũrũ maya matirĩ maratiga kũiguĩkana guothe bũrũri-inĩ, arwaru erũ 629 makĩandĩkithio kuma kũrĩ ithimi 5,000 na 832 rĩrĩ na andũ 18 matoretio nĩ mũrimũ na gũkinyĩria ikuũ ciothe bũrũri-inĩ 2,519. Mũingĩ no ũrathiĩ na mbere kũhĩmbĩria njanjo ya AstraZeneca ĩrĩa ĩraheanwo andũ 721,509 arĩo mathecetwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.